Mwiroreri wa Kameme TV ni hwaini ugiera tugukorwo tukinyitanira nawe gikeno kinene ni undu waku gukorwo ucagurite Kameme TV na maya ni mohoro maturaini turia tukuhaririirie guku ni gwa Kameme TV ni nani njitagwo Njoroge wa Kimani na ota mutugo ni tukoragwo tugikunengereria ndai o hwaini niguo nawe ukamenya kana tukamenya umenyo waku wigie gigikuyu hwaini wa umuthi gwata ndai mwiroreri wa Kameme TV Gwatadai mwiroreri wa Kameme TV. De mundu wakwa urigiceirio ni matimu. De mundu wakwa urigiceirio ni matimu. Jokeria kugerera 211 kana kugerera rurenda rwa Facebook Kameme TV Kenya udumwe na kugerera rurenda-ini rwa Twitter @Kameme TV Kenya na nigukorwo ngithoma macokio maku tugitiriha mohoro maturaini. Reke twambiririe maria tukuhaririirie hwaini wa umuthi. Makiria mathigari 80 cia kanjo kuma kaunti ya Nyeri umuthi ni marurunganire wabici-ini ya kaunti makienda kurihwo marihi mao ma hindi ya mambura ma madaraka maria mahaririirio kiharo-ini gia Kabiro-ini kaunti-ini ya Nyeri. Thigari icio irauga ati matire marihwo muigana wa ciringi milioni 3.2 arita marihi ma njoherera ni undu wa wira uria marutire hindi ya kuhaririria mambura macio. Thigari icio ni imenereirie amwe ya maabitha kaunti aria marauga ati kwahoteka nio marire mbeca iria ciigitwo keheri-ini imarihe. Thigari aya marauga ati magirirwo ni kurihwo ciringi 1,500 muthenya kwa ihinda ria mweri umwe ucio matabanagia mehariria ma mambura ma gukungwira muthi wa madaraka. Tumekuwa kama sisi tumepoteza manyumba yetu kwa sababu ya hii paredi. Askari kazi yake ni kuambiwa wewe fanya alafu ulize swali. Sasa sisi tuko hapa kwa sababu tulifanya na hatutoki hapa kata kama itakuwa namna gani bila sisi kulipwa. Hiyo ieleweke. Riu borithi aya ni mehitite na kuga matigucokereria wira nginyagia marihwo njoherera iyo. Ngiripotera Kameme TV nie getwo Wambui mwari wa Njihia. Wagi wa mawira ni undu muthiete na mbere kwagagia muingi bururi-ini makiria mbeu njithi undu uria ucungirire aingi ao guthinika magietha uboco wao muthenya. Mwandiki witu Bataru wa Mwangi ni araturehera rugano rwa Tabitha Wanjiku wa Thuku uria ni umwe wa andu aingi aria magumeirwo ni thina wa wira ona thengia yake gukorwo ari na mathomo ma gikiro kia university. Kaingĩ nĩ rĩrĩa kwĩragwo mathomo nĩ cabi ya mũtũrĩre mwega. No uge ũyũ hana ta ũtarĩ na ũma wa kũigana kũrĩ Tabitha Wanjiku wa Thuku ũrĩa ona thengia ya gũkorwo na mathomo ma nginyagia university rĩu aikarĩte mĩaka ĩtanyihĩirie na ndaigana kuona wĩra. Tabitha athomete kuma kĩrathi kĩa mbere nginyagia gĩa kanana na akĩhĩtũka wega ũndũ ũrĩa wamũhotithirie kũingĩra thukuru wa airĩtu a Turkana kũrĩa athomire na mathĩna maingĩ no mũthia akĩrĩkĩrĩria na ũhotani. I had good grades. I was among the leading in my class, and after my Form 4 I managed to get a B plane, of which I had hopes of going to the university immediately, but that was not to be because there were challenges. My parents could not afford to raise the fees. Thutha wake kwaga kũingĩra university nĩ ũndũ wa ũnyihu wa pointi ĩmwe tu, Wanjiku nĩ aingĩrire college nĩguo gũthomera kothi ya ũrũgamĩrĩri ũndũ ũrĩa wathinikanire mwaka wa 2008. I went to college at Kenya Institute of Management. I started doing business management, but later on during the post-election violence we were affected. I dropped out. I lost everything. Then I started doing small businesses just to sustain myself. Kwa munyaka mwega thutha ucio Wanjiku ni ahotire kuingira thukuru wa university kuria athomire na akihituka wega. Na hii ni mathina marĩkũ acemanitie namo sheria-inĩ wake wa wĩra. Due to corruption and tribalism, myself, I'm not a Kalenjin, but I was born here. I've been raised here. But when I go to some offices to look for jobs, I'm told I should go back to my home. But this is my home. I was raised here. I have nowhere else to go. And I think tribalism plays a major part. Then corruption, where you are asked to pay for money to secure a job.
Riu ihoya Wanjiku ni kuri mundu wothe wa wendi mwega kumuteithĩrĩria na njĩra yothe kuona kibarua ni amu ti mũgũtangio na irenya rĩa kũruta wĩra. Andũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Bataru wa Mwangi. Atumia a ndigwa mwena wa Shinyaru maraikara na haho thutha wao gutharikirwo na kuhahamwo kimwiri hamwe na ciana ciao cia iretu ni ekinaĩ. Kurerikana aria maratabania ciiko ici ni gikundi kimwe kia nyanake kiria githaĩte na matharaita na kiramanyamaria kuma mathaa ma thaa 8 cia utuku nginyagia rũcinĩ gũgĩkia. Ũhoro makĩria na Gathoni wa Ng'ang'a. Haho nĩgũmĩire atumia ndigwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Shinyalu kaunti-inĩ ya Kakamega thutha wa gĩkundi kĩmwe kĩa nyanake gũkorwo gĩgĩkũĩrwo gũtharĩkĩra atumia acio na kũmahahama kĩmwĩrĩ hamwe na ciana ciao cia airĩtu. Nyanake icio nĩ citharĩkĩire mũciĩ ũmwe gĩcagi-inĩ gĩa Shirulu kũrĩa manyitire kĩa hinya mũtumia ũmwe na mũirĩtu wake wa ũkũrũ wa mĩaka 11 mbere ya gwĩthara na shilingi 100 na ngũkũ. Wanakuja wanafungua mlango wanakufanyia vitendo vibaya, mara wanakuajia ugonjwa. Tunataka amani, usalama hatuna hata kidogo. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde mũnene wa borithi wa mwena ũcio Joseph Chebi nĩaugĩte nĩ marĩkĩtie gũikia ngono ekwĩrwo atandatũ arĩa makuruhanĩtio na ciiko icio. Nyumba yenye kuna single mama peke yake ndio wanapenda sana kuingia pale kwa sababu wanajua hakuna security ya kutosha kwa hiyo nyumba. Hasa sisi tunakaa na wasiwasi kwa sababu hatuna mabwana, wengine wamekufa, wengine wanaishi kando kidogo kibarua, wameenda kibarua. Hata usiku ukiingia huwa tunahofia kulala. Mwena-inĩ wao aikari a itũra rĩu nĩ makomithĩtie ciiko icio makĩũria thirikari ĩgacĩrithie ũgitĩri nĩguo gũtigĩrĩra nyanake icio nĩ ciatacũkĩrio makinya marũmu ma watho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Aikari a itũra rĩa Gatong'ora gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru nĩ matũngirwo nĩ kĩmako rũcinĩ rwa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa gũkora nyanake iria cikũrangĩirwo nĩ maabitha a borithi ikĩmomora nyũmba ya mũndũrũme ũmwe gĩtũmi arĩ thogothogo cia mũgũnda. Gĩcanjama gĩkĩ nĩ gĩcũngĩrĩire ũthũkangia wa indo cia mamirioni ma mbeca. Kuringana na Peter Ng'ang'a uria niwe mwene nyumba ino agũrire mũgũnda ũyũ mwaka-inĩ wa 1984 kuma kũrĩ kambuni yoĩkaine ta Githunguri Launching Land Buying Company na thutha ũcio akĩamũkĩra taito yaguo kuma kũrĩ arũgamĩrĩri arĩa marĩ ho hĩndĩ ĩyo. To dokumenti cia mũgũnda ũcio yothe ndĩ nacio tiga taito itarĩ. Rĩu koguo niĩ ndĩ na ũma atĩ mũgũnda nĩ wakwa na akwa nĩ ngũragwo njũragĩrwo gũkũ. Arĩ na kĩeha kĩingĩ Ng'ang'a augĩte kuma ake nyũmba yake mwaka-inĩ wa 1999 nĩguo mwonjoria ũrĩa atarĩ acemania nake yumĩrie na kuga atĩ nĩ agũrire mũgũnda ũcio kuma kũrĩ o arĩa mamwendeirie. Kuringana na Ng'ang'a akoretwo agĩcira mũgũnda ũcio gwa kahinda ka mĩaka 19 igoti-inĩ rĩa Milimani kũrĩa mũthia ahotanire no mwonjoria ũcio ndaigana kũmũtigithĩria mĩkana ĩrĩa akoretwo akĩmũrutĩra ya kũmũhamũrithia. Angĩkorwo mũndũ nĩaũkana ndarĩ na oda ndarĩ na kĩ no kĩambĩrĩrie kũmũmorera oke angore ũtukũ ndĩ toro amũmorere. No nyende thirikari ĩndeithie nyonie ũma wakwa wĩha na ĩnjokerie mũgũnda wakwa. Ng'ang'a no athiĩte na mbere kuga atĩ athikĩte nyũmba yake yothe mũgũnda-inĩ ũcio na gũtirĩ mũndũ ũrĩ weyumĩria kuga nĩ gwake nginyagia rĩrĩa ambĩirie gwaka ũikaro wake. Kĩgirĩko kĩa Ng'ang'a gĩtinathirĩra hau hamwe na ciana ciake igĩrĩ nĩ maikirio ngono nĩ borithi thutha wa cibu wa itũra rĩu kũmakuruhania na ciiko cia gũcũgĩra mũingĩ kũrehe wagagu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u. Ministry ya ũkinyanĩria ĩnyitanĩire na Ministry ya mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrugũrĩtie mũtaratara wa kĩrĩu ũrĩa ũgũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwĩyethera mawĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo o ũndũ ũmwe na ũkinyanĩria wa kĩrĩu. Kũringana na Minister wa ũkinyanĩria Joe Mucheru, rĩrĩ nĩ ikinya rĩa mbere rĩa kũhũrana na wagi wa mawĩra ũrĩa ũgũmĩire mbeũ njĩthĩ gũkũ makĩria bũrũri-inĩ. Thirikari rungu rwa Ministry ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu nĩ rugũrĩtie tabarĩra ya Ajira Digital ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũthomithia makĩria ma mbeũ njĩthĩ 10,000 ceceni-inĩ 6 guothe bũrũri-inĩ rĩa ũrĩa mangĩhũthĩra ũkinyanĩria wa kĩrĩu kwĩyethera mawĩra. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ĩno, Minister wa ũkinyanĩria wa kĩrĩu Joe Mucheru
nĩaugĩte tabarĩra cia mbere ikũrugũrio kaunti-inĩ cia Nairobi, Githumo, Meru, Nakuru na Mombasa, kuria o kaunti gukorwo na ceceni 6. With the skills that we'll be able to get from this session, we hope to expound into more advanced online work and also to be able to create more employment for the youth currently within Mombasa and the country as a whole. Oho Mucheru nĩongereire kuga atĩ tabarĩra ĩno nĩ ĩgũteithia harĩ kũnyihia namba ya mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩtarĩ na mawĩra, nĩ gũkorwo thirikari nĩ ĩtanyĩte gũtwara mamwe ma motungata mayo mitambo-inĩ ya ũkinyanĩria ya kĩrĩu, noguo kuongerera mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. I'm so grateful to the government and the ICT Ministry Department for giving us such a platform, especially coming up with the constituency innovative hubs, which provide a platform for the youths, especially to carry out online working and able to earn a decent living out of that and able to cater for their basic needs. I know this is a good avenue where I can at least earn some little thing as I look for a place to secure a place in this nation, and I thank the government for organizing for such a venue that youths will engage in such a place and have some skills. Mucheru no augĩte atĩ andũ ethĩ no merute kũhũthĩra mĩtambo ĩno kũgerera rũrenda rwa www.ajira.digital.go.ke nĩ gũkorwo tabarĩra ĩno nĩ ĩrabatara ũrirutanĩria na ũũgĩ. Gĩtenderithĩria Kameme TV, Njeta Kamau wa Mwangi. Thirikari ya kaunti ya Narok rĩu nĩ ĩkĩrĩte mũkana kũrĩ arĩa marutaga biacara ya gũtema na kwendia mĩtĩ arĩ ta njĩra ya gũthaitĩra mũtitũ wa Mau. Akĩaria arĩ mũgũnda-inĩ wa nyamũ cia gĩthaka wa Masai Mara hĩndĩ igongona rĩa gũkũngũĩra mũthenya wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa thĩ yothe, Minister wa marĩa matũrigicĩirie thirikari-inĩ ya Narok Rebecca Ngoa nĩaugĩte atĩ ikinya rĩu nĩ rĩgũteithĩrĩria gũthara mũtitũ ũyũ o hamwe na nyamũ iria cikaraga kuo. In Narok, we have banned the issuance of permit of timber because we have seen we used to give permits to individual lands where people could transport timber, do fencing and do building, but we saw people were getting into the heart of Mau to do deforestation. National CS for Environment banned the use of plastic, and as a county we want to spearhead the ban by introducing reusable material that can be used for packaging so that we stop the use of plastic and we're able to better conserve the environment. Kũrũmĩrĩra kũgathĩkwo kwa watho ũrĩa ũramataga marĩhi ma njoherera marĩa mabengi makoretwo magĩkombithania namo, mabengi nĩ manyitĩtie ũheani wa ngombo, ũndũ ũrĩa ũhutĩtie mũno ahũri biacara anini. Ikinya rĩrĩ rĩcũngĩrĩire Akenya gwetha mwĩgitio mathothaitĩ-inĩ marĩa maheanaga ngombo na thogora wa thĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũrĩithi Premier Sacco Pius Thuku, itua rĩrĩ riumanĩte na mabengi kwenda kwĩgita hathara ĩrĩa ngiumana na ngombo cingĩaga kũrĩhwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thuku nĩongereire kuga watho wa kũramatwo kwa marĩhi ma njoherera watanyĩtwo kũhe Akenya aingĩ mweke wa kwamũkĩra ngombo mabengi-inĩ, no mũgarũ na ũguo mabengi matiaũhĩmbĩririe ũrĩa kwagĩrĩire. Mĩario ya Thuku nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũhũri biacara Zuhura Mwakina ũrĩa augĩte mabengi marĩ na mĩtaratara mĩritũ ĩrĩa magathĩkĩte kũrĩ arĩa marenda ngombo. Niliwahi kwenda kwa benki moja nikaambiwa minimum mkopo ambayo naweza kupatiwa ni 300,000 lakini nilipe kwa mwaka mmoja. Ikiwa mimi nafanya biashara ndogo ndogo, hizi 300,000 kulipa kwa mwaka mmoja itakuwa kwa pesa yote nikifanya inabidi nilipe benki. Alafu kuna sureties anataka logbook, anataka title deed. Akiaria hĩndĩ ya mũcemanio wa mwaka wa kambuni ĩyo, Thuku augĩte kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe nĩ mandĩkithĩtie makĩria ya Kenya 5,000 na kũgacĩrithia mũthithũ wa bengi na makĩria ya ciringi mirioni 275. For our Sacco, the Urithi Premier Sacco, we are able to boast ourselves of some profit, and we are going to declare dividend in our first year, which is unique to the Saccos. Mwaka mũhĩtũku bunge nĩahĩtũkirie watho kũrĩa bengi itiagĩrĩire gũkĩria gĩcunjĩ kĩa 4% harĩ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩgathĩkĩtwo nĩ bengi nene kũheana ngombo kũrĩ Akenya. Na icio cia Kenya na ngombo nĩcio tũkwamba gũikĩria nacio oro hanini, no kũbucia nĩ ngũcokereria na mangĩ maingĩ kahinda gatarĩ coho.
Maya ni mohoro ma Kameme TV. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Gakunyita ogeni kirekaria keri ria mohoro matura-ini hwaini wa umuthi na ota mutugore Kenya beguririkanie dai itu ya muthenya wa umuthi. Gwata dai mureri wa Kameme TV. Gwata dai mureri wa Kameme TV. De mundu wakwa urigiceirio ni matimu. De mundu wakwa urigiceirio ni matimu. Jokeria kugerera igere imwe inyanya igere kana kugerera rurenda-ini rwa Facebook Kameme TV Kenya undu umwe na kugerera rurenda-ini rwa Twitter @Kameme TV Kenya na nitugukorwo tugithoma kana ngiguthomera mamwe ma maria ugukorwo ukijokeria muthia-ini wa mohoro maya. Tugethie na mbere ojoria kuma kaunti ya Kiambu rungu rwa kiama kia Kiambu Chamber of Commerce and Industry ni maugite ni makanyita mbaru ngwataniro ya United for Kiambu higo ya githurano kinene kia mweri wa kanana. Ojoria ya ni mahinyiriirie ngwataniro ino ire tongoragio ni mubunge wa Kabete Ferdinand Waititu ikagacirithia riera ria wonjoria igikayukia uhotani hindi ya githurano kinene. Riri urugari wa kiuteti uthiite na mbere na kuongerereka kaunti ya Kiambu. Ojoria kaunti-ini ino nimeranire kunyita mbaru urumwa wa Kiambu githurano-ini turorete. Matongoretio ni Kang'ethe wa Kimani ojoria ni maugite ni makoretwo mahinyererekete kwa ihinda iraya makiria ni undu wa magoti gukorwo makiongererwo ihinda kwa ihinda. This forum is very important because it is bringing to the people the sense of reviving a failed county government. Oho ni moririe urumo ucio wona wayukia thirikari makagacirithia riera ria wonjoria niguo mundu wothe akorwo akigunika na wira uria arutaga. The business community resolved that it will work with United for Kiambu government to create a conducive environment to attract the both local and international investment to enhance economic growth and employment in the county. Now atongoria a United for Kiambu matongoretio ni Ferdinand Waititu uria urahuranira giti kia ugavana na tigiti wa Jubilee hamwe na munini wake James Nyoro nimeranire kwaraniria na ikundi ciothe na gutigirira ni makuruhania andu othe gutari ona umugatigwo na thutha. Nataka kuestablish serikali ya kuongea na wananchi. Wanatuambia vile wanataka, tunasikilizana mambo yote ambayo inahusiana na malipo ya kila aina. Pahali wanataka tupindue sheria iwe ni sheria ambaye inashikamana na vile itaongeza upigaji wa biashara. Girifotera Kameme TV, ritwa rako ni Mwihaki wa Kamau. Ale itemine ria kuhitana na cieko cia wikinae Senator wa kaunti ya Mombasa Omar Hassan ni oreti atongoria ya giuteti kuingirira guteithiriria etikia adini ya Githiramu niguo mahote kwigwatira mathomo ma madrasa. Omar araragia mwena wa Mombasa Old Town kuria aranyitite itemi hari gutigirira mutaratara wa mathomo maya ni wambikwo mwena ucio. Bataru wa Mwangi alina ripoti makiria. Ni kigomano-ini kia mashindano ma umenyo wa ibuku itheru ria Quran kiria kiraharirio mwena wa Mombasa kiri na itanya ria guthomithia arutwo a dini ya Githiramu maundu matiganite megie dini ino na miikarire miega ya kuhotithia thayu. Akiaria giikaro-ini kiu, Senator wa Mombasa Omar Hassan ni oreti atongoria mwena ucio kuingirira ndeto ino na gutigirira mathomo ma madarasa ni maheanwo kuri andu kuma mari na ukuru wa thi undu ria kuhotithia gutigirira thayu gatagati kao na andu othe. Lazima tuwe na namna ambapo sisi tutaweza kuweka ufadhili katika madrasa zetu. Walimu wetu sisi mara nyingi hatuwapi heshima walimu wa chuoni. Utaona yule mwalimu wa skuli anakuwa ni mfalme, mwalimu wa chuoni akawa ni tambara. Ningĩ Hassan ni agathĩrĩirie mathomo macio ma madarasa akiuga andũ aingĩ arĩa magereire mathomo-inĩ macio ni mahotete gwĩthema na maũru ta wĩkinaĩ ũrĩa mĩaka-inĩ ya ica ikuhĩ ũgiritanĩtio na etĩkia ya dini ya Gĩithĩramu. Na watu wakiwa na dini wakisoma hata yale mambo mengine yote tunayoangazia, masala ya kijamii, masala ya umma wa Kiislamu, masala ya umoja wa Waislamu, masala ya tarbia ya watoto wetu, mabanati zetu, hayo yote hujitekeleza ndani kwa ndani pale watu wanaposoma dini.
Mwena-inĩ wake, mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩa gũteithia mũingĩ kĩa Timberland Foundation Athman Ali nĩ atarĩirie maũndũ ngũrani marĩa mũtaratara wa madarasa wa gũteithia kũnina kũrĩa aikari yothe ya mwena wa gĩcũa-inĩ. Kuna madhara mingi sana upande wetu wa Old Town. Kuna madawa ya kulevya, kuna utovu wa usalama, kuna mambo ya kubakabaka watoto. Wajua mtoto ukicha kumuingiza kwenye mambo ya dini na ukisha kumuingiza kwenye mambo kama haya, hatoweza kuwa na nafasi ya kufikiria mambo mengine na mengine. Mathomo maya maharĩirio rĩrĩa etĩkia ya dini ya Gĩithĩramu marĩ mweri-inĩ wa kwĩhingana nĩguo Ramadhan. Andũ-inĩ ya Kameme TV, njĩtagwo Bataro wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere, mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ nĩ akuĩte taũni-inĩ ya Kitengela, kaunti-inĩ ya Kajiado thutha wa kũnyua njohi cia ibango. Aikari a taũni ĩno maugĩte njohi kana wendia wa njohi cia ibango nĩ ũcokete na mũrurumo mũnene ona thutha wa mũtongoria wa bũrũri kũhamũrithia njohi ici cia ibango ininwo kaimana. Mũndũrũme ũmwe nĩ akorirwo akuĩte kĩroko kĩa ũmũthĩ taũni-inĩ ya Kitengela, kaunti-inĩ ya Kajiado thutha wake kũnyua njohi ya ibango ĩrĩa ĩkorirwo cuba-inĩ ĩrĩa yuma mwena-inĩ wa harĩa arakuĩrĩire. Mũingĩ mwena ũyũ rĩu nĩ ũkomithĩtie maabitha a borithi a mwena ũyũ makiuga nĩ magondereire wĩra-inĩ wao wa kũnina njohi ici, kũrĩa marauga moyaga mahaki na thutha ũcio gwĩtĩkĩra irabu iria irendia njohi ici kũhingũrwo rĩngĩ. Kwa mtu anaenda kunywa hiyo pombe na anjakula, sasa mkuja yeye amelemewa kabisa. Aikari aya nĩ maugĩte rĩu njohi ĩno ĩranyuo mũthenya barigici na rĩu arĩu maiyũire taũni-inĩ ĩno nĩ gũkorwo wendia na ũhũthĩri wa njohi ici cia ibango nĩ ũcokete. Mingi zimefunguliwa masaa asubuhi saa 3, umepata pombe bado zinauzwa. Tena hizi pombe zenye zilikuwa zinakazwa kwa konyagi bado tunaziona hapa. Akĩaria na njĩra ya thimũ na Kameme TV, OCPD wa Isinya Stephen Wenda nĩ augĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo na makinya marũmu nĩ megũtacũkio. Ngĩtenderithĩria Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi. Na riboti yo ya wendia wa njohi njĩkĩrĩre mũkana nĩ watho nĩyo tũgũtiriha nayo mohoro matũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na nĩ mwĩhoko witũ atĩ arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩrũmbũiya wendia wa njohi icio nĩ mekuoya makinya marĩa magĩrĩire. Na itanatiria biũ, reke ngũririkanie ndaĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ amu nĩ ngũkũgwatĩtie ndaĩ o ta mũtugo, na ndaĩ yakwa yuma: ndĩ mũndũ wakwa ũrigicĩirio nĩ matimũ, ndĩ mũndũ wakwa ũrigicĩirio nĩ mũtimũ, na anja ya ndaĩ yakwa nĩ rũrĩmĩ. Anja ya ndaĩ yakwa nĩ rũrĩmĩ nĩ amu rũrĩmĩ rũkoragwo gatagatĩ wa magego. Ũngĩrora magego kwanja harĩ marĩa merĩ kana mana makoragwo mũthia-inĩ, no ti biũ mahana itimũ, makoragwo arĩ matimũ. Reke thome imwe cia ndũmĩrĩri iria wakorwo ũkĩndũmĩra. Harĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Monica arĩ Kariobangi arauga atĩ anja nĩ njege, nĩ wagũa. Harĩ mũndũ ũngĩ nake arauga nĩ njege. Njege nĩ mĩigua ĩkoragwo nayo no ti matimũ. Kĩhoro wa Kangĩ marauga macokio nĩ rũrĩmĩ. Mwangi wa Thĩka arauga anja nĩ rũrĩmĩ. Steve kauga ndũnamenya, andũ aingĩ magakiuga nĩ rũrĩmĩ hau. Martin wa Chatũ Mũrang'a kauga nĩ njege, ti njege. Rũrĩmĩ nĩ Njeri kuma Nyĩrĩ. Inanathi rũrĩmĩ atĩ inanathi, ngothi ya rũrĩmĩ ya inanathi nĩ ĩkoragwo ĩrĩ na mĩigua. Na mũndũ ũgwĩtwo Jane arĩ kũrĩa Mũthũrĩ onake akauga atĩ nĩ njege, anja nĩ rũrĩmĩ. Hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro matũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ririkana kũnyitanĩra na ithuĩ ciegera thaa 2 cia ũtukũ mũtambũrũko-inĩ wa mohoro. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.